Aya ni amwe a Aikari a kaunti ya Naikuru aria makoretwo marĩ na thĩna wa kũguma magego ni undu wa maĩ marĩa mahũthagĩra marĩ na fluoride nyingi gukira uria yendekanaga. Ni thĩna uria utumite Aikari makorwo matarĩ na gĩkeno kuona matingĩtheka mũingĩ-inĩ ni undu wa magego mao kũguma. Ona twina arata akwa ndingĩkĩhota gũtheka mbere yao, ngeragia ũrĩa ingĩhota ndĩmahithe, no nĩ njiguaga ndirĩ comfortable namo. Hapo bado bibi anaenda bado kana kumtolea bado hizo meno, anashangaa huyu jamaa amechakachakaje meno bado, unaona? Na hakuna tiketi tunatumia, yani ni maji tu. Ni thĩna utumite amwe ao makorwo matingĩhota kwĩgwatĩra mawĩra mamwe kuona no nginya maikare mathekete hĩndĩ ĩrĩa maramũkĩra ageni, ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩthutũkanio hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na woyani wa honge cia ũgitĩri. Ndĩ cukuru nĩ ndĩraeragwo mũno no njĩke modeling, no ndingĩrahotire nĩ ũndũ wa magego, tondũ modeling no nginya uhote ku smile. Yani mpaka hata job yani unaenda kuulizia ni bado na hizo meno nikane. Anadharau bado meno. Ni kumana na mathina ta maya matumite Ataaramu a maundu mathi makorwo magitabania uthuthuria kumenya thina uyu umanaga nako. Our research is trying to elucidate the way that fluoride gets from the rocks into soils or into water, which then is used by human beings and animals. Uthuthuria uria urongoririe gwetha kihonia gia thina uyu na gutigirira Aikari a Naikuru ni mahota guikara muturire mwega ota akenya aria angi. It is the first of its kind in this area, and once we have this baseline information, then it can open other opportunities for future research. Uthuthuria uyu uratabanio rungu rwa urumwe wa kimabũrũri mũbango-inĩ uria ũĩkaine ta fluoride project ni ugukorwo uguteithĩrĩria hanene Aikari ya kaunti no kihonia kĩngĩonekana. Thengia wa ũguo ni ũrongoreirie uria maĩ marĩ na fluoride ya iguru mathamaga kuma mwena umwe wa thĩ nginyagia uria ũngĩ. We have to find a geological explanation for where the fluoride occurs in high concentration. Kwa ihinda rĩrĩ Aikari a Naikuru momete na wetereri kuona kana kihonia nĩ gĩkuonekana. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, njĩtagwo wa ng'ombe wa Maina.